There's a high likelihood that you are going to marry Modo the Agate. Modo, Modo, Modo tebe agite bururi uyu na ndari gituri atoy muthia mundu ikaikirete marima andu macemacemania maigaga ati itanda cia kuu ni njuru muno karigo amenyeire ku riu ni turamucakaira muno atukamuhoera tondu Steadman yathire na igawaganu uri iguru na riu ni urambia tene thina waguo ni hau tikoya na ndugecire ati ukuhikia mukuri no nao thiku ici ni maratembea marathie taki thiku ici marauga turahikia ma ex mene na ex yao kawikira wira no wahika riu uguo niguo kwa na riu ni njokete kuona na kuri no ingi muno mena andu na guku uguo bara ukono kiroko uria kaiona kwa roho kwa hutirwo kaingaragu yaingirire nginya kuu kana ni nyota iguru ni ngaragu ikundu guothe ngaragu riu thaa ici kuria gutari na ngaragu no ngakarau tondu gukiri na campaign fina mbia iratembea gukiri ngaragu akai iguru muno ni constant na ti neke ngwire ona ti kana ki. It's only that about those peer pressures and all that. It's like by them we read mwega ugihikio ni kada teno ugakoraga ati ni nie ndi nake kana we niwe wi nake. Yes. Tondu nake riu ni thina ucio wariri muiritu muratawe aragurire ki kana aramuonire ekirite ki kana aikaraga ku. One. Yes. Maybe tu mahenagia na iPhone. iPhone ni game changer. Boy, game changer. Ata ne korona thimu ina itunda na guku ngongo. Ni oguo itunda irume ngongo DJ Max atoraga kuga ndindage hau hai inbox hai ni ta ambulance aramwira hai na ithuĩ twĩ kũrĩa kĩrĩa he mũndũ ũgoka ũndũ tumaga mbio menye no time ũrapasi na toguo wĩ backyard marigũ-inĩ twĩ backyard marigũ-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũtaramũgeithia na akageithĩka rĩngĩ nĩgũmagagia andũ acio naro nĩkĩ ũrauga we ta gũtarĩ kũru andũ aya no aguo tũmacakaĩre na tũmarĩrĩre mũno seriously those things are bad ũngĩikũrũka area ĩno ya Thika Road